Mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 27 na mũtumia wa mĩaka 30 nĩ maikĩtio ngono nĩ maabitha borithi kaunti-inĩ ya Embu marĩ na mũcinga mũthemba wa pistol, rithathi 12 hamwe na indo ingĩ iria ciĩkũĩirwo gũkorwo ikĩhũthĩka gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ. County Commissioner wa Embu Edison Nyale nĩwe ũratongoretie maabitha ũthuthuria kũhĩtana na area ya na kũrĩa maraikĩirio ngono thoko-inĩ ya Siakago mbere ya rũgongo. Nyale akiuga mũndũrũme ũyũ nĩ akoretwo aikĩtio ngono maita maigana ũna na agakinyio igoti-inĩ agĩkuruhanio na ciĩko cia wĩkinaĩ. Zaidi la kushangaza ni kwamba bunduki mpya ambayo ni ya kisasa na risasi 12, kumaanisha kwamba tayari yeye alikuwa ni kama kwamba ameamua afanyie kazi. Hii ndio silaha imepatikana, ni aina ya pistola. Hii naye ni ile kifaa ambayo inawekwa marisasi. Limepatikana kwa mshukiwa na marisasi iko hapa ambayo ni 12. Nyale augĩte rĩrĩa rĩothe mũndũrũme ũyũ arekererio kuma njera ciĩko cia wĩkinaĩ kaunti-inĩ ya Embu hamwe na kaunti iria irigicĩirie nĩ ciongererekaga na gĩkĩro kĩnene. Mara kwa mara tumeona kwamba akishatoka tu namna hii visa vya uvunjaji nyumba, house breaking, huwa zinaongezeka kama maradufu hivi. Mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ ũcokeirio ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na maabitha borithi na kũmakunyĩra ciĩgiĩ area ya. Nyale akiuga matikũhurũka nginyagia mang'ethanĩre na ekinaĩ yothe arĩa makoretwo makĩagagia aikari. Hii ni hatua kubwa kama county, mkijua kwamba tumeamua kupigana vita dhidi ya aina yote uhalifu. Rĩu pistol ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩneanwo kũrĩ maabitha arĩa marĩ na ũũgĩ wa gũthũrima matharaita nĩguo kũmenyekane kĩhumo kĩayo. Milimita ya hii bunduki ni 9 millimeters. Lakini kwa kujua njina ya bunduki mpaka wataalamu wenye kuhusika na silaha ndio watakuja tueleze ni bunduki aina gani. Sababu imeshikashikwa, imefanywa ukarabati, hatuwezi jua ni aina gani. Maabitha borithi mekoire atĩ pistol ĩno yaya gũkorwo nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtabania ũici wa kĩahinya Embu, Tharaka Nithi hamwe na Kĩrĩnyaga. Ningĩ nyũmba-inĩ ya mũndũrũme ũyũ no kũrahithũkirio macete, njora na cuma cia mĩthemba. Rĩu area ya magakinyio igoti-inĩ wona ũthuthuria warĩkĩrĩra. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.